Mwanake no muraraniria mutina thina naki no turaraniria no ndamwira ni ndirenda tuthii road test ri akanjia ni tugu familiarize uguo niguo anji we niwe wamwira ni enda road test tondu riu tugikirire ndari undu arauga ni murahagi ni turahagi na maundu ma mangi mothe no akinya ha road test ri ai we ukambi kambia kuga ni tukumenyerana no ndugagikagia guoko guo igwo ritu uritu ni ndiuwi wiho hai uritu ariho yari uthega mbere kuona uritu tocio tondu kwendia kimenyerete uritu igana uguo ena kurare wakihutha huthia mundu rawe aca gutiari kuhuthukio no uko dai korana na kia uzito mwenyewe no riu wenda gukigua uritu uyu ukerwo ni tukumenyerana na we hindi ukwaje no tondu waigua hena uritu ungi munena nene ni we curious ungi kwa jange uragia manga uritu ni wakwa wana kunjiranga ya nginya basisi twathi tondu niwe watwika primary to counseling ri ni aturirie haria tukinyetie sofa tondu no it's one week to the wedding riu niho twamumburire tukimwira na muthuri ndari nguo cia gwikira muthenya wa hiki niona ndio njuire ya kwega thondekwo atia na ndwara na kiki na ni arutire mbeca ciari bahasha akihe muthuri akimwira athia agure thuti na agure kiratu indo ciothe iria gubatara itoe ciari mbeca cigana na ni akihe bahasha yakwa akinjira thie gathondeka njuire na kigiothe na akinjira muthenya ucio wa guthondeka ndwara ri na guthondeka njuire ni akangira ndimuhurire thimu so it happened and now the big day is here ni reke nguthekie ngugi muthenya utuko o hiki muthuri ni abrokete na ako broku atia na niwe turathi kuga I do nake nie ne ndatumeire ndarugamirire garama ya gutuma nguo cia ciari yake na ciari yake matiokaga gukoma kuria nie ndarutago koguo nie ne ndareheirwo nguo ici na ciarugamiria ko ni ndiramuhurira thimu ngamwira ndina nguo cia ciari yaku haha ngwika atia nacio akaje we fanya venye unataka nazo riu ngamuria uranjariria atia no hikini rucio nie ndikahota tugatuma na ngaruta rwai ndarutago rwai na nona turoko hiki guku riu bakasi riu ngamuria atia no kana ka kiroko wa gutuma nguo arehe nguo icio kiroko kiu giothe akinengera thimu nake ni block uguo niguo ni blockire. Thank you nije tawo gogo Karanja MC twina CEO wa Fine Properties Limited we mwega ndi mwega ndukigeithia mwiroreri haria asante sana we mwega mwiroreri wa gogo Karanja TV hamare twajetagwo CPA David Thugu na ni CEO wa Fine Properties Limited karibu sana twakurehe umuthi Genesis Phase 2 eno niyo Genesis Phase 2 eno niyo the mega Genesis Phase 2 thutha wa Genesis Phase 1 guthira yothe sold out leo Genesis Phase 2 ni kuga atia Genesis Phase 2 re wabere twambe tumehe geographically kuria riri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na waigua Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera waigua ndende nyoro wa gwetumenya kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ciiko nyingi muno na kuma Murang'a town guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakiona monane haha we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount tra here to the project ino de na tofauti muno na Genesis Phase 1 Genesis Phase 1 uko andu aria mbere 10 maguka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance uri hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakura murori ni uke guku oguo waigua ni kiharu menya maundu macio mothe ni inclusive na turakwe introduce Genesis Phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure aca turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe nimeko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23
waranirie na CEO wa Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest, grow and prosper. Ndakugeithia murori wakwa acoke kunyita ogeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa atirite namba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira nie njetagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbari ya Marigurato mukire mweko mekumagia muka wa Golden Palm gwira Golden Palm ni muka mwega muno giko huruke na family na arata ni kundu guthaka weni uri ukawone maundu maria mothe tukwiraga tukurehagira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu andu moko makira thiini wa uturo kwina ndogi moka kwitura guku kwina ndogi moka ukena guku kio nikio gitumaga twitwo the Morio family, the only family with the positive vibes. Ta mundu mweke wa kwiyaria kwitura na mundu akana ogano wake kuringana na wengi na kwagirire tondu uguo niguo kuri no wega ngurikene tiro tuthina mbeko tukune mekire iku ya guthina mbeko kigacira tero hea ona betagwo Final Properties Limited ara ne area broti guthio ku buri marako ni hinda ria kuwe bigire na kaburo twi hau no wende kwigira broti hau uguo tafadhali we ni turakorwo tukirora kaidine gaka nigetha ugie broti kundu ta ukiharu kundu kwina barabara kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu gukurite ni turagucokeria ngatho tondu wa kunyita hamwe ni thini wa Genesis phase 1 and phase 2 ni turathie Genesis phase 3 na niguo twenda kwambiriria wira ucio na nitukwenda tuona we korwo kigira na ngundu ku uguo broti ni cia muigana wa 50 by 100 kwina maina kwina barabara ori ciringi 650 hura thimu rori wari na CEO wa Final Properties Limited Mr David Thogo kwatukira 0768889923 ningi twina FC Jero kumwena wake no ngithie haria Mentor Sacco hau uguo uthi ku ngorofa ya mbere G3 niguo tukora ku uguo na maundu mothe TG3 F3 maundu mothe ni moko makirubu tu na njira njega. Karibu sana. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia manyama tondu wa wendo waku. Dina mwale wa ithe witu ujerire kuma all the way from Nakuru County gwa Susan Kika. Ni kuo muikaraga kuu? Ni kuo njikaraga. Geithia, Kwega biũ. No guciarwo njiarirwo mwena wa Murang'a. Kuu thiete o mihango ya gwetha. Ni kuo ni kuhika kana ndigane na ndeto icio? Ti kuhika. Ni gwetha indo. Mundu imagara ni wiraga tabarira citu. Muno. Ni riku icio ukenagia specifically? Muno cia andu makiiturura. Ni ngenete muno na nikio ngoretwo ndi haha na ningiaria to rugano rwakwa rwakihota ku encourage mundu wi hau nja ukaigwa andu ni mageragira maundu tondu ni njiguite ona kuria TikTok ni ndikionagira na mitandao ingi ya social media andu ni makoretwo makigerera maundu maritu muno ni ndikite kumenya mirimu mingi muno andu makonayo ni ya ngoro yani mundu ndagia kwarie ni guteithagia mundu athi na mbere na kuona na kugera maundu maria mangi mothe ni manando ingi makaha andu mangiiturura nikio andu riu marwarite tondu ona kuria social media ri ni nyonaga andu makindumira tu message njethera mundu ingihota kwariria ndiiturure koguo ngakiona andu ni arwaru meciria na ti kwenda tondu mundu agerera maundu ri akeigira maundu nikigetuma ndecirie ta wi muhonoku ndi muhonoku na ngorete ndi muhonoku na mathina magukorete uri muhonoku na mangorete ndi muhonoku actually ona gwiciria gu ni kuo ningeirwo muno kihoro kiriro kubura rukungu no horo kindu kiriro muruto ni mandiko migate maundu mega makoraga andu aria ega na andu aria oru at the same time so gutire skill ati ngigaga ati amakoni maya kana makome maya uguo riu rigeithia mwirori haria no tureri turaku nitugukena. Okay, geithia mwiroreri wakwa hamarito makwa njitagwo Susan Waigera wa Kamwaro nimite mwena wa Murang'a no njikaraga kuria mwena wa Naikuru ni kuo ndutagira wira nike twambirie uguciarirwo ku specific kuria waciarirwo gwitagwo atia njiarirwo Murang'a Kiharu kwa Ndindi Nyoro kuria kwa Ndindi Nyoro gatura getagwo Kongo-ini no ini ni kuo njikaraga kuu uragweta Kongo-ini riu kuu ni kuo gwitu kuu guothe matura mau mothe ni njui ona Cement Rehabilitation ni hau karito kuu Kongo-ini kuu uguo ni area cia gwitu icio ne wirega kuinuka njirigite kuinuka December tondu naguo muturire wa gucukuma rimwe wamba kuhanyukania na maundu tariu mothe tondu wi hakuhi na Kiharu ni uguthii Kiharu kenjuge ndikuhota aria turi na aria Kiharu ri ndeka 15 kenjuge ndikuhota ni undu aitumire we ui ni undu aitumire ndiganu tondu naguo kurio maundu ndigire ndamaiga pending. Okay,
Nĩkĩo tũrĩkĩne nĩgetha ngũrekererie ũthiĩ rĩu rĩ ũciarirwo Kongo-inĩ ũgũthomera thukuru ĩrĩkũ? Thomeire Kongo-inĩ primary. Kongo-inĩ primary. Na neighbor waku nĩ Joyce wa mama hau? One Joyce wa mama ona tũthomete nake ona arĩ mbere yakwa na kĩrathi kĩmwe. Ona hena mwanake ũngĩ njĩrĩga kũ-host etagwo rĩrĩ etagwo Gĩthenya. Gĩthenya rĩu Gĩthenya ndĩmũĩ wega biũ ũrĩa wĩkĩraga iratũ ũguo very funny. Na DJ wa kũrĩa tũthiĩ nake magongona etagwo Jackie na mamu etagwo nyina Nduta. Jackie nĩ ndĩmũĩ wega biũ, nyina Nduta nĩ ndĩmũĩ wega biũ no ũrengithagia keki mohiki-inĩ. Koguo acio othe nĩ agwitũ. Itũra rĩu rĩothe na Blessing wakwa thomagĩra thukuru wĩtagwo tiga Benedicto Green Cottage. Nĩkuo Blessing wakwa thomagĩra kũu ũguo. Rĩu nĩkuo mĩena ya. No na rĩu nĩngĩũĩ itũra rĩu. Ndona. Rĩu rĩ mwathoma na Joyce wa mama. Nĩ ũmũĩ wega biũ ona kũrerwo arĩ mbere wakwa na kĩrathi kĩmwe. Kũu nĩ ũrakĩmuona agĩkũra. Nĩ inaga kũu thukuru? Ndainaga no arĩ mũteng'eri mũno. Nĩ ateng'eraga nĩ atũcindanagĩra mahenya mũno Kongo-inĩ primary. Rĩu njũria atĩrĩ rĩu nĩ ũgũthoma primary ũkũrĩkirie Kongo-inĩ primary? Ndarĩkirie primary Kongo-inĩ. Nĩ ũkũrĩkia? Nĩ ndarĩkirie. Nĩ ũkũhetũka? Na ngĩhetũka wega. Na ngĩthiĩ thukuru na gũkũ Ndagurĩti secondary. Wathiĩ boarding school? Ndathiĩ boarding. We warĩ na mũnyaka? Ndathiĩ Ndagurĩti rĩ ndiagĩthomire nginya ngĩrĩkia kũu Ndagurĩti nĩ ũndũ wa tũmaũndũ na financial constraint. Koguo thengia financial constraint kwĩna tũmaũndũ tũngĩ? Twa thukuru kũgoma ũguo rĩu ngĩigua boarding nĩ ta yahana ta ya nĩma ngĩ-choose gũthiĩ day school. Ũgĩthiĩ kũrĩa ũgĩcoka Mũrang'a? Ũgĩcoka Mũrang'a. Ũgũthiĩ thukuru ĩrĩkũ? Gacarũ ĩtagwo Kĩangoci. Kĩangoci Kĩangoci secondary. Rĩu kũu nĩruo ndarĩkĩirie nginya form 4. Rĩu rĩ nĩ ũkũrĩkio wega? Nĩ ndarĩkio wega. Na ndaingĩra college ya warimũ. Ũrenda gũtuĩka mwarimũ? Okay. Nĩ ndatuĩkire mwarimũ nĩ ndathũire mũno gũgatuĩka mwarimũ. No by the end of the day wekorire wĩ mwarimũ? Ndakorire ndĩ mwarimũ na ngĩthoma na nĩ thomithĩtie for around 5 years. Rĩu rĩ warĩkire nĩ ũgũthiĩ gũthomera warimũ? Nĩ ndathomeire warimũ Nyahururu. Na ngĩrĩkia. Warĩkia ũgũcoka ũthiĩ kũ? Nĩ thomithĩtie thukuru cigana ũna no ngĩremwo nĩ mĩcara tondũ arimũ rĩmwe akũrĩho nĩ aciari nĩ marĩhagwo kamũcara kanini mũno. Na ũngĩkorwo nĩ thirikari nĩ ũgũikaranga. Then ndathomeire warimũ wa ECDE. Koguo ndakinya handũ ndona kamũcara karĩa ndĩrona ngĩremwo nĩ warimũ. Rĩu wekorire Naikuru atĩa? Naikuru ndekorire nĩ karũgano karaihu tondũ twaumĩte Nairobi nĩgetha tũthiĩ Naikuru. Na mũthuri. Tondũ nĩ ũhikire? Rũgano rũrũ rũrathiĩ atĩa rĩu? Haya rĩu rĩ tondũ rũgano-inĩ rwaku kuma wĩ form 4 ndĩraigua ũkĩnjĩra handũ wanendana? Kwendana rĩ kwendana kuo nĩ nyendanĩte na ngahika ona ũhiki. Tondũ rĩu mũndũ ũyũ mũkũrutana nake ũtatũhe rũgano rũu wega kahora. Nyambĩrĩrie kuma kĩambĩrĩrio rũgano ũyũ mũthuri wa mbere ndikũheana rũgano rũraihu rwake tondũ nĩ njugaga twarĩ wana-inĩ. Tondũ gwathire atĩa mũkũrutana nake kũ? Ũcio twarutanĩte nake kanitha tondũ ũraigua ndĩ mũirĩtu wa kanitha. Twarutanire kanitha na mĩthako-inĩ ũguo ngĩkora nĩ ndagĩa nda. Ũrĩ o kanitha-inĩ? Ndĩrĩ o kanitha-inĩ. Kaĩ mũtarĩ ahoroku? Na nĩ ndĩrainithia harĩa mbere. Rĩu tareke twambĩrĩrie wamuonire kũ mũndũ ũcio? Kanitha onake arĩ o wa kanitha. Nĩ mwanake? Nĩ mwanake. Na twakĩendana. Michezo to ndarĩkĩtie ndĩ kairĩtu virgin. Koguo ndioĩ maũndũ maingĩ. Koguo ona ngĩũka kũgĩa mwana expectaga no ngĩe mwana tondũ it was the first time na gwĩkora ũguo. Rĩu njũria atĩrĩ mwanake ũyũ rĩ mũrathiĩ nake kanitha? Tũrathiĩ nake kanitha. Rĩu mũkwambania atĩa? O ũrĩa andũ mambanagia agĩkwĩra ũkĩhana nĩ ngwendaga ũguo ũgoka gũcera. No gĩkĩona ũthiĩ ũcere kwao? Ngĩgĩcera na o ũguo gacagaca-inĩ rĩ mũgĩkenera. Ngiuga ona nĩ ngwenda gũkĩmenya gwĩkagwo atĩa tondũ rĩu ndikĩũĩ gwĩkagwo atĩa. Koguo nawe no wendaga? Na ndiũĩ rĩu atĩrĩrĩ ndĩ kairĩtu gatarĩ gakorwo na any man. Nĩ njiguaga nĩ gwĩkagwo no ndiendeka.
Na riu ni wage Ngai ni akurehera mundu mungi kanake uguo wendaga mwanake hau ni hakigirire munyaka tondu ucio mwanake ni kunyitirwo ni Ngai nima riu ri ni kwenda mai madimu ini one uguo one maya one uguo riu ri riu githie kwa kwira githie kwa Sunday na ngithie no gikimukora ku aciari ake mariku gutiari gwa aciari ake ni aikaragia ni kanda aikaragia ni broti kuria Murang'a tauni na ndakigia mwana ndakigia nda no ndiamenyire koguo ndacokire o gwitu na ngirikia ku realize koguo ni ndagiire nda the first day na I was in so much denial tondu nie ndiendaga kihiko ndiendaga kihiko na ndiendaga kuhika in that way ndiendaga kuhika na riu ndwagicambithia aciari hindi iyo ona my mom ni arakara muno tondu ona ngikora ndauga ni ngutuika sister ndiendaga gukahika wendaga gwatuika sister no riu ndekora circumstance ta icio ndekora ni ndagia nda koguo na guthi kuhikio ni kanda eno ri ritiari itua kuma ngoro-ini ni tondu ndi ndagia nda na guku kwanyu gutiri na thayo no ama disappoint ni nda disappoint my mother kwa jani arauga gutiri mwana athomithitie tawe so out of my disappointment macio ngiona reke hike ugithie mwanake ni wamwira ni we ni warituha ni ndamwira ni amenya na ndari na thina na ndaingira kihiko-ini na ngwiciria hau nio kiambiriria kia mathina makwa mambiririe tondu riu ni wathi gwake riu kanda eno ndirira machua na nie ndiri machua tondu ndari 19 na ni twagiana muno ni ahiki we na hiki riu ni hindi enda ku explore nawe ni ukire kuhikithia haha ena hiki right left center ona ndigwiciria kwi muhiki tonire nie muraihu muceke mutungu yani ni anyoniria hiki ingi muno na ndikwenda kwaria rugano rwake muno no iyo ni age akire wekaire na miaka igana ari 23 riu ni hindi ara explore akaigua andu aria tungu mesa magathia kageria akaigua ara raihu ona ni ndana mukora gitanda mena muhiki na makahura bara njuru muno akuhikitie makahura bara yari njuru muno we mundurume akahura bara yari njuru muno tondu riu ri njuri atiriri uthire mihango thire mihango yako ya gwetha na riu we ni akoretwo lose wira koguo ni ndari wira riu we nyumba we nyumba koguo at this moment ni nda provideaga na ngimukora na muhiki na ni ahurire uriri gitanda kienyu kia uriri na akihura uru muno na hau niho twatiganirie anga ngihinguka maitho ngithi ngithoma ngicoka college na sorry to say this kana kau ka mbere ndagire ni gapacire koguo ngimukora na muhikire already it's like 3 months kuma twathika kana gaka ka mbere niki kana geka nako ni kurwara karwarire meningitis na thaici kararwara ri actually we are not even in terms nake ona ni athiete na nyuki na ngaigua ni ahikanitie na nyuki already agatutiga nyumba na mwana na akahurira my mother akamwira wire muyetu waku nie ni ndirarikirie nake abange indo ciake acoke gwaku na my mama akinjokia tondu mwana muciare ri ndagiteagwo my mama akinjira ore gwagituika akiro bange indo ciakwa ngicoke na ngicoka tondu ona ni twagianite muno nake muno ni anyonetie hiki ingi muno riu ndacoka muciri nie ngiambia ciibarwa kurimia kuhurira andu nguo tumawira na hau gacagaca-ini noho mwana arwarire na tugithi tugikoma thibitari ria mbere kuria Murang'a hospital twikoma thiko 3 gugituika tondu mwana ni kuharwa hara gukiurugari gitarathira gugituika nonga magego na tukidischarge the third day twathie twainuka muthenya ucio twa discharge ro tugitinda wega muthenya wa keri mwana agitinda muno akingia na kiurugari gitaragwa na kurira muno ndarenda nginya kuonga utuku akiumithio na ndimenya ni umithio tondu riu nie ndeciria ni gukoma koguo na nie ngikoma gukira kiroko ngikora mwana ng'ang'atharire ona hana ta mwana urakuire tene koguo ni twamutengeririe thibitari na hindi no ihinda riri othe ndirakoma thibitari mundurume uyu ni aramenya no ndangiuka gutuona na twathie hindi yo mwana ucio ndahonokire
ndacokire kwĩigua rĩngĩ ona hanini apacire that day mathaa ma thaa 10 cia ũtukũ. Oh, very very sad. Gagĩkua. Mũgathika kwanyu. Rĩu hau niho ndĩroka akua mũthuri nĩ magĩũkire na mũrũ wa nyina na mũtumia wa mũrũ wa nyina na moka ona matiroka kuomboreza maroka kumenya what killed the child. Na ndoire thibitari na gũtirĩ ũndũ matoĩ nĩ moĩ atĩ nĩ ndarĩ na mwana warĩ mũrwaru na nĩ twakomete thibitari no matiokire. Koguo niĩ rĩrĩa mokire na nĩ marani force kwaria to say what killed the child niĩ nĩ ndaremirwo kwaria matiũrie ndagĩtarĩ tondũ nĩ ndĩraomboreza na rĩu moka gwitũ kĩroko nĩ hĩndĩ ndainũka ndauma thibitari I've just lost a child na maroka ku insist njuge kĩrĩa kĩoraga mwana rĩu niĩ ngĩremwo nĩ kũmarĩria koguo mathiĩ mabangire mathiko ma mwana ona matekũnjĩra they never involved me actually mathiko ma mwana nderagwo rũciũ nĩguo mwana agathikwo kwĩ ũtukũ nĩguo ndĩrerwo mathiko ma mwana nĩ rũciũ no na ndiũĩ arathikwo kũ matianjĩrire kũrĩa mwana agathikwo koguo as a wounded mother, I had nothing to say. Because that time you were desperate. I was desperate. Na nindiraomboreza. I was so much down. Na mathiko mabango after 2 days kuma mwana akua. No na ndinakorwo ndaomboreza. So nitwagithire mathiko mũgũthiĩ kũ? Niĩ ndathire mocarĩ tondũ ndikĩoĩ ona kũrĩa mwana arathikwo. Aciari aku matiarĩ involved? They never involved anyone. Okay. They never involved anyone. Koguo niĩ ndathiĩ mocarĩ ngimenye kuria mwana egũthikwo from kuma rĩu mocarĩ tondũ gũtikĩrĩ ũndũ manjĩrĩte na ndathiĩ to my surprise ndakorire ona irima rĩrĩa agũrĩtwo mocarĩ na mwana arĩ athikwo mocarĩ kũu hau kaburi-inĩ hau na mwana nĩ agĩthikirwo na tũgĩtwo mũcemanio rĩu nĩ famĩlĩ ya mũthuri handũ mũkawa-inĩ na nimendaga twarie ndeto cia gĩkuũ kĩa mwana na nĩ andũ they were so heartless tondũ mationaga what I was going through no nimendaga kũmenya kĩrĩa kĩoraga mwana na niĩ ona ndiũĩ kana nĩ mathire kũmenya tondũ niĩ ndiahotire kũmarĩria matingĩagĩkire postmortem mwĩrĩ ũgĩkwo postmortem kana makĩũria ndagĩtarĩ no kaĩ magũsuspectaga no ũkorwo nĩwe woraga mwanake nĩwe wathũkagĩria rĩtwa aciari matiarĩ na thĩna rĩu mwanake tondũ nĩ arenda ku cover up mistakes ciake rĩ nikĩo ũrona akĩreha drama ici ciothe ndarenda njarie I talk my side njuge ũrĩa ekire na ũrĩa ahũrĩire my mother rĩu arakava story ĩno yothe na kuga atĩrĩ twĩroke gĩthũmi kĩa mwana ũyũ nĩ tũrona mwana ũyũ nĩ kĩoragwo tondũ ndarenda niĩ rĩrĩ njarie njuge atĩrĩ atũtigire agĩka ABCD nona nĩ andũ arĩa makayakayagia mũndũ rĩu arakava up mahĩtia make na kũni pressure tondũ nĩamenya ndũrĩ stable na nĩ ta kĩronda aratheca na rĩu ndingĩhota I couldn't talk na nĩ twagĩthikire mwana ũcio gĩgĩthira na my mother akĩnjĩra tondũ mwanake nĩ endaga njoke gwake my mother akĩnjĩra niĩ ndahota kũremwo ku understand ruo rũrĩa ũragerera no mũthuri guo no eke atĩa no understand koguo nĩ ndacokire ndacoka nĩ ũgũthiĩ nĩ ndathiĩ okuo no rĩu nona niĩ ndĩ innocent tondũ ndiramenya what is happening behind my back ndiroka kũmenya ndeto ici afterwards nginya mwanake nĩ ũrarehe drama ici ciothe na gũkinya nyũmba ĩyo na twauma mathiko nĩ ndatũnganire na condom na tiarĩ nini koguo kũmaanisha gwatũraga mũndũ kũu ena condom igĩte kũu ciake ũtheku kwanja kaĩ mataragĩte na ũkarĩ andũ aganu atĩa okay ni at that time nĩ ũndũ ũrĩa ndarĩ broken rĩ ona ndingĩahotire gũ question anything yes all I wanted was just healing we nĩ thayũ ũretha tu handũ na nĩ ndethaga kũ heal nĩ nda lose mwana I'm still in denial ndiretĩkia tondũ ona matinahe time ya kũ grieve nona mwana thiko 2 days after the death so I have not grieved in any way na nĩ ndawochire mwana ũyũ agĩkua so I'm the one in so deep pain na twaikara na kanda yarutaga akiona wĩra fauru bankaga ta agent wa andũ aya gũthiĩ field na onire wĩra Embu ona aumaga nyũmba Monday kĩroko agacoka Friday
na to my surprise muthenya ule ima nyumba nigua brokaga akani and broke Friday agicoka ku wiki no muti uko mukiari gatagati-ini na nona ndoka guku ati niguo ni heal ningi watigwo ku wiki ndatigwo guku day wiki ndira grieve day wiki na out of maybe mahoya na gukiona the pain this guy is taking me through ni aruzire wira agicoka riu nyumba acoka wira riu tukiria thina muno twarire thina tondu nginya irio cia kuria tuciafondaga so ngibindo thie njethe wira na ndethire wira uria wonekire wa naihenya wa nyumba uguo ngithi ngiandikwo kundu kwa mundu nyumba kundu gwitagwo Kiria na kuu Mugoiri urithio kiinukaga kana ehe ndandiko wira wa kurara na twatiga twa agree nake ni ndiukaga weekends nigetha ngihote gukimufeed tondu ndakiri wira nginya kione wira na ndathikiria ndiahotire gukorwo ndoka 2 weekends tondu nona ndiri o mugeni wira-ini koguo the third weekend I had a dream na nikio giatumire njigue nginya ndiri thayo actually the dream made me lose the job tondu ndaiguire ndina peace ngonaga kandeno ri ina mundu no mundu uyu ni murwaru riu ndirageria kumucautira don't tiga gukoma na muhiki ucio ni murwaru so I was not in peace ngiuga muthenya ucio ni ngoinuka na ngira mutumia uria wanyandikite ni nguthi kuona my husband no ndiramura kiroto kiria ni havire na ndathie to my surprise ege ngwire ngugi it was true oro ndakorire ni gwakwa ni kwageire mundu na inde we ni guthukuma rathukuma ni githo murehere ona ni ndiramuikiria mbeca ona ni njitagia mbeca rimwe ngera boss yakwa he ona korwo ni 300 na bende muikiria uria akione gia kuria to my surprise ndakorire ni kwageire mundu na ni ndaringaringire murango muno na andu abrotire ni manotice ra ni ekuma Kisanga to ni maramenya ni guturaga mundu no utire mundu ungi je marugamire balcony ni merorere wacha Katambe Katambe riu meroreire drama iri kuma ha no nie ndire mundu wa drama no I think muthenya ucio I was wounded so much kurone mwana and this man has done this koguo ngirigaringa murango muno murango ndwahinguriro no ni ndiraigua andu makiaria nyumba na magitheka koguo dirisha itu ndiahingikaga imwe ngithi ngihingura dirisha ngiguria curtain ndigetha nyone andu amarakiaria kama tarakĩngitanire dirisha-ini ndatungirwo ni kiwigi ki metha-ini na handbag he ukimenya ni hindi nyamu irarumo ndaiguire ndabunjika my heart broke into pieces I really broke into pieces na riu hau niho ona mundu ndamenya akiambia drama tondu ndambirie drama ngiambia riu kumwita ngimwira ona ndirenda turwe ona ndirenda bara kana ki every mind of a woman wenda kumenya atiriri muhiki uyu arehori niki nakio itari wajika uguo niki na kiri oronire he uyu niki uguo mind ciakwa ciendaga ndendaga nyone muhiki ona tutikurwa ona ndiare ndimwire anything ta nyone niki kiwe nakio extra we utari niki nakio extra ni itari ni handiraferire ringi no ko ndiragithondekaga ndwara ndiragithondekaga njuire tondu nie ndire mundu waracia makeup na njuire no muhiki ndaumire kanda niyo yaumire na ni yaningire bara yari njuru muno mbere ya andu au bara yari njuru muno kundu nginya riu kwanja hinjite hindi yo ndaiganaga emwe ndari muhinju few because I was going through a lot ajoyaga iguru ugu akandefania thina ni floini iu mutumia umwe wari mukuru niwe wamwirire aikaraga floire twaikaraga akimwira rekereria mwana wene athii ndukorage mwana wene o ikorwo ni urikitie nake ndukamurage na kanda niho yatiganire na niĩ gĩthiĩ kĩingĩra nyũmba nĩ kĩhinga mũrango ngiuma Murang'a ndirenda gũthiĩ gwitũ tondũ my mom was still bitter about me nĩ ũndũ wa mafailure marĩa ndamũreka koguo ndingĩthiĩ gwitũ ndingĩcoka gwitũ koguo ndoire magũrũ o Nyahururu na ndiũĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ndina mbeca cingĩnjigana gũthiĩ Nyahururu no Nyahururu rathi kwaregire gwĩciria gũthiĩ Nairobi nĩkĩo gĩthiĩ Nyahururu ona ndiecirie Nairobi ndeciririe Nyahururu no nĩ kũrĩ my uncle ukoragwo kũ rĩu koguo ndakinya nderire my uncle ndĩ Nyahururu na ndirĩ gwa gũikara as per now ũguo tũraria na Ngai nĩ mwega tondũ he mũthuri wa mũtigĩire nyũmba yake akahũra wĩra transfer
akamutigira nyumba yake tari mundu wa guikara na yakiri na indo ngiheo nyumba riu hau niho ndambiririe maica Nyahururu na my uncle no mundu wa college uthomithia riu agithomithia na rita riri othe ndigwiciria family yakwa na ni kuria ndi no we uncle yaku nioi riu ni ndagithomire na ngikirikia miaka ndakithomaga ngirutaga wira tondu ni andutire ni anjetheire wira handu bookshop-ini koguo ndarutaga wira thukuru cia hingo ngathoma wiki 3 ngithoma ngirikia ngicoka riu gwitu Murang'a ndacoka Murang'a riu ngiambia kuhanga wira na ngiona wira Embu ngithi ngithomithia ndiathomithirie muno tondu I'm still new in there kiria ino koguo ndiathomithirie muno ngicoka gwitu Murang'a ngiona wira thukuru riu wa Kongo-ini primary na ngithomithia tamu imwe tondu ndanyitagirira mwarimu wa relief na wira ugithira ngicoka ngiona riu wira wa thibitari kurugamirira mijengo ya MRI ngiona kuria General Hospital Murang'a ngiambiriria kurugamirira miako ta store manager ngiruta kuu ngicoka ngihurwo transfer ngitwara hindi mundu wa kuhika ni mwatigana nake riu ndura muti mwacokano ona ni ndaigua ni ona accident yari njuru muno na ndicugurike riu niguo ndonire wira Embu na hau niho twacokire gukona na ringi nau na kandeno riu muthuri uyu twatigana oruragia raini cia oriji tugicemania wira-ini ucio na ni amakire muno nona ni ndamakire muno because ugithii uguo na barabara mugitungana nake tondu now is almost 2 years irorete miaka 3 tutie tuonana no ni ahuraga thimu muno ni ahuraga thimu no we nduracioya tondu ni warikiti nake ni ndarikitie ni andurire muno riu haha twacemania nake Embu akinjira aturaga njethaga na haria ngomaga ni hwe gukoma riu ni rita riri hindi no ndi wira guku Embu level ku General Hospital ya Embu ri ngomboreirwo rumu ni kambuni ire ihete wira wa kurugamirira miako koguo anyumire thutha nginya kuria ndakomaga na kenjuge no ndendete kandeno tondu ndo ndaikorire ndaigwa mutego-ini wake ringi na aga ni ndimenyaga niki tondu ona hindi yo ndagwa mutego-ini uguo noguo ndageire diary second born na riu ngi decide ndikwenda gukura ni ugurukaga ni ngurukaga kana wendo ni urimu kana niki you know ndire mutwe mwega ni njuguo tondu uguo niguo ndekorire ndagia nda na riu twacokana okay na twathi kuria aciari na maki apologize njira maundu maingi muno no rita riri ndacoka riu na ndathie ndagia ndari ni ndambia kuhitukira tu maundu nginya kundu twatiganire ndai ya mieri 3 na niwe munyumagaria ona bangire nginya nguo na no ahikiti kindu kingi tondu kandeo ni endete ahiki muno riu ngiona is too much ago ndari acenjia ngiuga riu ona ndina ihuri with the little savings njefete rireke thie ndirerere mwana na ngiuma wira na ngiuma gwake na akingunjira nguo na niwe munguiri bag hindi muraikara nake Embu ni mumire rumu mwathi guikara gwake tumire Embu aikaraga Sagana twoka gwake Sagana anguira nguo na njira kwa heri na ni aramenya ni gutigana twatigana na ndi muritu ni muthuri waku no wakumagaririo kiura akinyumagaria na akihe mbeca akinjura kana ni ikunjigana na mukira na mbai na tukirana kwa heri na tucoke thutha hanini turi o kihiko-ini mwana atakuite ri ni athiete Kinangofu kwa muhiki na agathia agikara kuo wiki ngima na murio nake na turio nake riu ona nigetha amenye muhiki uyu na muhiki ucio twi ndugu muno nginya umuthi to ni acokire kunyumburira kira kindu na akinjira arari guku na araikara wiki ngima na araria na mai matha na aramu promise ni aroka kuhikia so nika hindi atigite mutumia nyumba ndi nyumba ona ananyumagaria uguo thaa 7 cia utuku uguo na mwana ndina mwana mugongo agutwara ku akanjira nyinuke gwitu na ukinyia ku akumagarie gate-ini na akanjira thie na ni thaa 7 cia utuku so ni angereirie ruo ruingi muno na ona ndire mutwe mwega tondu no ndiramuohera riu rita riri
Riu ni akumagaria riria na ndathie Makongeni ndandiko wira wa nyumba Thika. Ndandiko wira wa nyumba ndathie ndaikara kuu nginya ndarera ihuria kinya mieri 6 ndaremererwo ni wira. Riu ndabindo njoke gwitu. Ndacoka gwitu riu nakuo ndacoka na ihu. Riu nakuo riu madrama maundu wa imagine riu mami ndari ariganirwo ma disappointment maria ningi riu munagire mwana ni arapacire madrama maria maraihurite bathiko mau ndakunja indo ndacoka gwa kanda riu ni ngithio kamwethe na reke ngwire ona tondu uramaka ndacokire gwa kanda yo maita mangikinya ta 45 ngauma ngacoka nginya ndirenda gukat that story short nginya haria ndakinyire ngeigua I have had enough tondu o mundu ni ari limit yake ni ndamuheire chances nyingi muno na ngiona na mathina make niki murorania ahiki uthina no ahiki tu ahiki ari ahikire ke ngwire ona ni nderiga te kuhurirwo muhiki thimu ni muhiki akanjira turi eri koguo wibange gutire kundu ndirathie uguo menye turi eri na aciari ake matiani understandire tondu riu marathi makero another version of a story matirathikiriria on my side riu koguo na aciari ni mambirie kuingirira makiuga ni athire muno riu ona tigana nake riu we ni ururire muno nyumire guku muno kuma ngicokaga koguo nani hindi yo anga niho ndanogeire tondu uramunyita na hiki ona hindi mo mugacemanagia na hiki agaku introduce akuri ahiki ukona ma behavior araku introduce tau magucizi uguo makurora uguo the iguru ukona ni anitharaurithetie muno kuri ahiki ake ndathire tugithekaga ona tutiahitanitie no ni ndanogete na ngimwira ni hau hakinya ngwiciria na ndaumire mwana wakwa ari na mwaka umwe na mieri 5 ngimwira ni ndanoga tondu ona ndingihota kuga maundu maria mundurume ucio anjikire mothe tondu ni maingi muno nginya kumaga nyumba gathia kahe muiki thimu ahurire anjire muthuri waku e moko-ini mega ngendo kamake so ni atumire ni pass through a lot ndauma ri ndoka guku riu nja na ndicanukite ona ndioi maundu muno ndoka ndona wira Maria stop Divitari ria ari hari ugithika ngima ndona Maria stop ta receptionist na ndaruta wira kuu muno haria wathirire ri ngithie Nairobi pipeline ngiandiko kambuni ya biscuit takashia wa mwena wa catering na hau niho twacemania na kanda ino tugwika uhiki nayo wewe wa munya riu ningi ni wakinya ni gwika uhiki riu ningi ni gwika uhiki nigi gucaya guguthie atia riu ura riu ni watigana nake complete ni watigana nake na ni ndahil na ndeherera na ndauga ni ndaigania no nake ni ambia gubanga uhiki wake onake uria ni aba cemani na muhiki riu ona nie riu ni njiga ndire mutwe mwega biu tondu ona nie kwenda kanda ino twacemania nayo pipeline ri na no ya kanitha kwanja twacemanirie all time andu aya kanitha ni megukunina we ma nikio riu thaici ndege kaba hikio ni murebi ngarota mutaro ngamenya mutaro kira mundu urathie soba nagoke soba na nduramenya kuria mundu uyu araire riu uyu riu mwatigana nake na no murathie kanitha na mukiro wa maundu maya mothe no turathi kanitha no riu uria wa mbere ni wororia ona wa mbere ni athia kanitha ni athia kanitha kwa Jona kiari wa mathabahu ari kwanja wa keyboard na ni ndiwe mutino uria ungora wa andu a keyboard tigara ira wire tu yani na ni mahali kwa tukoro na story turagwatirire hana ni weka wega ati andu a keyboard ni andu na tiothe ni andu aganu muno mariaga tuiritu kuria nie thaici mundu anginjira hura keyboard kanitha kana ni nyinithagia thia ihenya ndikwenda riu njuri ati ndungienda kaba hikio ni murebi ngamuikaragia kanyua njohi ciake tukainuka
kana akarara na ku gasi mwana ona korwo arara kwa muhiki gwasi mwara ile njohi kuri uyu tara hena gitumi hena kaundu ungimutigira 50%. Riu uri onore wa mbere ari wa kanitha muno ara onora munyitana hiki ari wa kanitha ari wa kanitha muno no cio ni twarikia ciake riu twoka kuoyo uhiki riu uyu wa keriri mugutunga nake ku na ni wa kuria kundu gwitwo Western riu ndeciria ngerie mukabira tondu uri ari mugikuyu wa mbere riu ngiuga reke ngerie mukabira yahota kwaka na twakiambia ku date actually twacemanirie ku kanitha twacemanirie kanitha ndajoinire gikundi kia band na niwe wari coordinator riu koguo muthenya twacemanagia every Saturday mo tugikora andu othe matinoka twakorwo turi eri nie nake aikinjira na tondu ni ugiukire ri no tugugika practice tukirio eri riu keyboard ndikiri haria kigongona-ini koguo niho twaikarire na tuti ahura keyboard hanini twaina karwembo kamwe akanjira atiri nikuulize swali na kabla niulize umeolewa ngimwira hapana haya tukaina karwembo kangi akihoya namba akinjira go save ati ngimwira we save na ithe ndikwirite maritwa makwa save uri okwenda ikinjira ingime save na faith ngimwira save tu uri okwenda na funny enough that is how our relationship started riu mukiambiriria conversation mwambiriria na riu ona ngoma haria ciokeire ri ni tondu twambiriria relationship na twambia ubanga uhiki ona tutiuaini mutianditire aca nie kwanja handa igwirire uhiki ni mufanya harusi ngithira ni muguthira road test tutithiete road test na riu nigetha riu twambiririe gubanga uhiki ni ona twambia ubanga uhiki ni ritwa tu uhiki we rire wagweteirwo uhiki ni rire agweteire no kimenya niguo turaga wetereire na manduraga na niguo honokete ngira gaidi kahika ka muiste na ni ndaigua kanda ya gwetera uhiki ona ndirenda kumumenya kwanja wambe thiu kanitha giconoko gia kuria mucii gwitu kiria ndatigire gwitu kende kinine mama mangi ni nguthomera ni ngumuthomera ndi thiini the worst mistake I did na twakiambia ubango mathe ni ukumera ni onie mundu na maupos muno mauga mukabira ndugaturehere guku na aciaria mwanake marega mauga matirenda mugikuyu no ithuĩ twaikara thĩ tukiurania atiri nio marahikania kana ithuĩ turahikania so we proceeded na aciari matiakĩrĩ na cĩrĩria monire it has become serious tondu ni twathire gwicera gwitũ na kwao no rĩu tugithi kwao ri agikama puga story muhiki mari urafiki na muhiki ucio ari o murata wakwa nani akiambia kunjira nui muhiki uri aranichatira ni taranyenda na ninge muria atiri ta nyonia conversation cianyu nake tondu muhiki ni my friend ndoguo ndingiona uri angika undu tocio ahere ngikorwo na kanda ni irauha ngimuria na riu haha ri uranjira muhiki ni urakwenda na ni uramwenda reke ngwire ngugi dramere yatuthukire stage ya easy coach mugithii kwao drama nginya kundu enda kuhura riu andu nginya mokire makiambia gutwirorera tondu riu mundurume ambia kunuma unafikiria ni lazima nikuoe angake na akithie ona ndiamenyire kuria athire na nitubukite ngari already uo na ngari ire twari tuthie nayo yatwitire gitwita ndimwethire ndiramuona riu ngigithi kwira uyu wetaga andu thie uria tuguthiana nake ndiramuona ndoiguire ndasukumania ingia kwa ngari twende ikiingira ngari no riu ni ndambia question ya iyo akiri red flag it was a red flag but that time you are bride very bride we don't know bride we uhiki niguo we na bata naguo uhiki ejikirene tinie die na maundu mangi na tugigithi kwao na twaumire Nairobi nginya kwao tutekwaraniria gutari mundu kwariria ungi twakinya kwao tugigika shopping tugigithie tukiingira nduthi twakinya gate ni anjirie makasiriko yako yote uyamwagie hapa tukirudi utayachukua akinjira tutikaingira kwao na marakara kwao twaingira kwao twathire tukiact twi sawa na no twathire tukiambia gucongoira na mbere ya ciana makigwa tunegenanitie muno
na niĩ welcome ciugo iria nda welcome-irwo nacio nĩ aciarire nyina kwanja njĩrire ngũhopu wendo hana Agĩkũyũ kwanja akũumĩte Mũrang'a akĩambia kũhe rũgano he mũirĩtu ahikirio haha nĩ mũjeshi arĩ wa Mũrang'a Mũgĩkũyũ magĩa indo akĩũraga mũjeshi ũcio ngĩmwĩra niĩ ndihana ũguo no nĩ ndaigua ngoro yakwa yainama because that is not a way to welcome mũndũ you are about to call her your daughter in law but ngĩkiuga kanda nĩ werahikia ti nyina ũrahikia na hĩndĩ ĩyo kanda nĩ ũramenya maũndũ marĩa twĩkanĩte ona tũtiraranĩria nĩ thikũ nĩ ciagĩthirire na tũgĩcoka Nairobi mũikaga kũ thikũ cigana tũikarire thikũ 2 na tũgĩcoka Nairobi mũrakoma kũ hĩndĩ ĩyo o kũu kwao no funny enough mũgũthi mũkuĩte nginya irio iria mũkũrĩa nginya thikũ iria mũgũikara ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wamakire tondũ gwitũ njoya mũgeni ndabatie gũkorwo nĩ awerokamago ina thikũ ya mbere thikũ ya kerĩ ũgakĩrugĩrwo rĩu gũkũ nĩ inyuĩ mũra provide everything nĩ ndĩrona tũ red flags tũingĩ mũno no rĩu niĩ nĩ ndĩroka ndĩtũrũgĩte nĩ wendo na neti ndona neti ngakiuga ĩyo nĩyo ndĩrenda no nginya gĩcae kongo-inĩ ya no kĩu no nginya gĩcae rĩu twagĩcoka Nairobi na twagĩthiĩ na mbere na mĩbango no kwagĩa mũcemanio kanitha atumia na atumia manjikaria thĩ niĩ matiranjĩra nĩkĩ kĩratũma manjũrie makanjũria Susan nĩ ũikarĩte thĩ biũ ũgeciria biũ itua rĩrĩa ũratua nĩ ũdecidĩte kũhikio nĩ mwanake ũyũ ngĩmera gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia meciria biũ he ngĩmera niĩ nĩ nduĩte itua rĩa kũhikio nĩ mwanake ũyũ no kũrĩ ũndũ andũ a kanitha ma withdraw-ire matikũmũ support no matinanjĩra reason no nĩ ma withdraw nowe no ũrathi na mbere rĩu kwanja ndaiga ihiga rĩrĩa rĩamenirwo nĩ aki nĩ rĩrĩa cokire gũtuĩka nĩ ihiga rĩnene cokire gũtuĩka ihiga rĩa koine kore ũngĩriga twende naro kwanja ndaugaga ũyũ maramena ũyũ nĩwe Ngai egũteithia Ngai egũteithia ũyũ nĩwe ndĩrenda rĩu rĩ andũ nĩ maki their hands were folded so gũtirĩ ũndũ mangĩekire no mũragĩthiĩ na mbere na mĩbango mĩbango no ĩrathiĩ mwanake no mũraranĩria mũtina thĩna na kĩ no tũraranĩria no ndamwĩra nĩ ndĩrenda tũthiĩ road test rĩ akanjĩra nĩ tũgũ-familiarize ũguo nĩguo anjĩra we nĩwe wamwĩra nĩ ũrenda road test tondũ rĩu tũgĩkirire ndarĩ ũndũ arauga nĩ mũrahagi nĩ tũrahagi na maũndũ maya mangĩ mothe no hakinya ha road test rĩ we ũkambia kambia kuga nĩ tũkũmenyerana no ndũngĩagĩikagia guoko ũguo igua ũritũ ũritũ nĩ ndĩũĩ wĩho ũritũ warĩ ho yarĩ mũthenya wa mbere kuona ũritũ ta ũcio tondũ kũrĩa ndiakĩmenyerete ũritũ ũigana ũguo nawe kũrĩa nĩ wakĩhũthahũthia mũno nawe aca gũtiarĩ kũhũthũ kuo no gũkũ ndagĩkorana na kĩrĩa uzito mwenyewe no rĩu wenda gũkĩigua ũritũ ũyũ ũkerwo nĩ tũkũmenyerana na we hĩndĩ ũkwanjĩrĩu tondũ waigua hena ũritũ ũngĩ mũnene nene wĩ curious kwanja ngeyũragia Ngai ũritũ ũyũ nĩ wakwa wona kũnjĩra Ngai oe nginya mbacisi macoke mamũreject aca ona ndingĩtĩkĩra ũhiki ũrĩa ndũranjĩtĩtie acoke ahe mbacisi ya ũritũ macoke mauge anga kĩ apana ona mauga atĩa rũgendo rwa gũbanga ũhiki rũtiarĩ rũhũthũ tondũ andũ aingĩ mũno nĩ ma withdraw-ire na ngwĩciria no God's way to show me that this is not the ndirĩ ũndũ-inĩ ũyũ nowe warĩ bride no rĩu nĩ ndĩrera Ngai ona angĩkorwo nĩ atĩa rĩ let us force na nĩ hũrangĩtwo mbara ona tũgĩbanga ũhiki na nĩ nyingĩrĩte makanitha maingĩ mũno ngĩhoya ũteithio na nĩ makanitha itoĩkaine ona maya manene me gũkũ Nairobi town na mũthenya ũmwe kanda ngĩũka ngĩkora ĩgwakwa ikarĩte na sister ciakwa nĩ ciacerete metereire irio ihie marĩe na niĩ nyumĩte na gũkũ gwetha ũteithio wa ũhiki wagĩrĩre
Ngĩũka ngĩmũria ũhiki kari wakwa ndĩ wiki. Tondũ wewe very comfortable niĩ ndĩra struggle na gũkũ nja gwetha uteithio. Na kandekĩra karekĩũkĩra na makobi ũru mũno. Mbere ya sister ciaku? Sister ciakwa ikĩũra nĩ kũmaka. Rĩu moka kũnjũria nĩ ũrakũhikia. Biũ nĩ ũrenda kũhikie. No ngamera nĩ pressure cio hiki. Ũhiki wĩ pressure nyingĩ. Sawa. Sawa. Kanda no sawa nĩ pressure cio hiki. Tũgĩgĩbanga ũhiki na mathĩna maingĩ. Nĩ ekũracia? Hau nĩho tũroka. Gwakinya mũthenya wa kũracia rĩ, nĩ amakirie mũno tondũ ndiĩ ndona mũndũ ũraracia na mbeca cia andũ ciĩ mũhuko. Agakwĩraga atĩ he mũndũ ũranjĩrĩire 10,000, pastor nĩ anjĩrĩire 10,000 na ngamũria we wĩna kĩ. Mimi sina kitu na ndo araruta wĩra wa kũhũra keyboard kanitha ndarĩ wĩra ũngĩ araruta. Na nĩ twagianire mũno nake nĩ ũhoro ũcio. Mũthenya wa kũracia ũgĩkinya. Niĩ ndiakĩinũkĩte rĩu to no nginya angĩkorwo mũciĩ moke mangore kũu. Kanda ĩrahũrĩra thimũ atĩ ndarĩ ona kĩ. Na nĩ mũthenya wa rũracio. Na hĩndĩ ĩyo nĩ monganire kũrĩa. Andũ gĩcagi kũrĩa kongo-inĩ andũ mekũ. Ona nĩ ndaruta mbeca cia kũruga gwitũ kũhumbĩra thoni ciake. Rĩu niĩ nĩ ahũrĩra ndarĩ mbeca cia gũka rũracio na nĩ kĩroko gĩa gũka. Na mind you nginya aciari ake nĩ ndĩmatũmĩire fare. Rĩu nĩho ndahũrire treasurer. Akĩnjĩra hũrĩra treasurer ũrĩa ũrarogota mbeca cio hiki ũmwĩre anjikĩrie 20,000. Nĩ ngacicokia na mũcara wako. Ngĩkĩhũrĩra treasurer ngĩmwĩra mũikĩrie 20,000 oke akĩhumbĩre kĩ thoni. Icio nĩcio mbeca iria okire nacio rũracio na pastor nĩ mbeca muongereire. Ũguo niĩ rũracio rũrĩa ndarutĩirwo rĩ no ngarwa 20,000. Na indo iria ikĩrutagwo marigũ na kĩ. Na rũracio rwathira ũguo. No rita rĩrĩ rĩothe Ngai nĩ arageria kũnyonia I'm not in this thing. We nĩ woraringĩrĩria maũndũ ma work but niĩ ndirĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Rĩu tuoka pressure-inĩ cio hiki rĩu tũthiĩ na mbere na mĩbango ya hiki. Treasurer hĩndĩ mwe akĩhũrĩra thimũ akĩnja niĩ nĩ ndĩraigua ta ngweherera gũkorwo treasurer tondũ it is too much na ngĩmwĩra tũgĩcemania. Twacemania akĩnjĩra niĩ nĩ nogete tondũ ũyũ mwanake mũramũhikĩra okaga every day every Friday of the week akanjĩtia mbeca. Atĩ nĩ yakĩrĩndĩti athi kũhũrĩra andũ arĩa hete kandi mamũikĩrie mbeca. Kumbe kanda yũkaga ĩkagĩra mbeca ici nĩcio ĩrĩaga. Harari aoka kwĩ treasurer. Kuna tusimu kadhaa nataka kupiga he 500 thiĩ nga make two calls. Treasurer akĩnjĩra rĩu ũhiki wanyu na hatirĩ mbeca. We are at 30,000 na ũhiki ũtigĩtie mĩeri 2. No not mĩeri 2 wiki 2. Rĩu kai niĩ reke ngwĩre that thing pressured me na ngĩthiĩ ngĩikaria mwanake thĩ ngĩmwĩra ũhiki ũtigĩtie wiki 2 na niĩ ndĩraigua ona ndirenda gũ continue na this wedding. Reke tũtigane na ũhoro ũyũ wa ũhiki. Na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kĩndũ tũgũrĩte ona kĩ. Nginya ngao nothing. Gũtũtiĩ no gũkarugwo atĩa gũkarĩo kĩ tũtiĩkĩte decoration nothing na ũraigua ĩrarũgamĩra 30,000. Icio nĩcio mbeca iria andũ mahothete. Twageria ma pre wedding tũgathi tukona 2,000 3,000. So kada ndamĩkorire ngĩambĩrĩria kũmĩthomera ũhoro wa mbeca icio nĩkĩ kĩratũma athi agetie mbeca akĩhinga mũrango akĩnjĩra ngũkũringa mbara nitakutandika vita. Mimi hufai kuni question. Mwanamke unaniuliza maswali kama nani? Na une wanyumbũrĩire tiwe wa mbere niĩ ndarĩ na mũhiki ũngĩ ndabangĩte ũhiki nake na ndeheire ũrimũ ũcio atuku proceed. Hata wewe tu tutafanya hivyo. Hata wewe ukifikiria unanishtua na kuniambia uta cancel. Enda ucancel lakini nakwambia this time round auta destroy maisha yangu utoniharibia jina. Rĩu niĩ nĩ ta niĩ Sylvia na ndahũrĩra nyina. Ndamwĩra ũrĩa mwanake aranithirĩtania akĩnjĩra akorwo na hasira no ndarĩ ũndũ angĩgwĩka we mũmĩrĩrie usi cancel harusi. Rĩu ndagĩtĩkĩra tũgĩthiĩ na mbere. Twetha nginya kũndũ tũngĩ auction ya indo cikiendie tondũ rĩu ũhiki gũtirĩ mbeca. Ngiri cithate treasurer akĩnjĩra nĩ ciahambĩte andũ nĩ matũmatũmĩte igakinya 60. Akĩnjĩra tũthiĩ tũgũre indo ciaku. Tondũ ũhiki ũkoragwo wĩ wa mũirĩtu. Mũndũrũme nĩ ekwĩnji sort na kuona no ekĩre thuti ngũrũ.
Koguo twathi twetha gown, twetha iratu na indo iria muhiki akiendaga. Na twakiona hena hope. Wiki imwe tu wa wedding ri tutiwe kure iyo cikauma. Tutire undu tuyona atia nginya atumia riu a kanitha makiona ni maturekereirie muno magitana mucemanio. Makiuga tunyitirire ciana ici tondu ni tuona they are serious. Riu tutikabinge horo uyu na magigietha irio magicangana uyu akiuga nguruta mucere uyu akiuga nguruta kina na makiuga ni magoka kuruga muthenya ucio wa hiki. Na mutumia bishop late bishop wa kanitha ora twekagira uhikire I really thank that woman na njugaga mama no gacokia no gathi gucokia ngatho as long as I'm alive ne muoyo tondu ni anyitirire handu hanene muno. Twathi tondu niwe watwika primary counseling ri ni aturirie haria tukinyetie sofa tondu no it's one week to the wedding. Riu niho twamumburire tukimwira na muthuri ndari nguo cia gwikira muthenya wa hiki niona ndiye njuire yakwe gathondekwo atia na ndwara na kiki na ni arutire mbeca ciari bahasha akihe muthuri akimwira athii agure thuti na agure kiratu indo ciothe iria gubatara itoe ciari mbeca cigana na ni akihe bahasha yakwa akinjira thii gathondekwo njuire na kigiothe na akinjira muthenya ucio wa guthondekwo ndwara ri na guthondekwo njuire ni akangira ndimuhurire thimu. So it happened and now the big day is here. Nireke guthekie ngugi muthenya utuko hiki muthuri ni abrokete na ako broku atia na niwe turathi kuga I do nake nie ne ndatumeire ndarugamirire garama ya gutuma nguo cia ciari yake na ciari yake matiokaga gukoma kuria nie ndarutagwo koguo nie ne ndareheirwo nguo ici na ciarugamiriria ko ni ndiramuhurira thimu ngamura ndina nguo cia ciari yaku haha ngweka atia nacio akaje we fanya venye unataka nazo riu ngamuria uranjariria atia no hiki ni rucio nie ndikahota tugatuma na ngaruta rwai ndarutaga rwai na nona turoko hiki guku riu Embakasi riu ngamuria atia no kana ka kiroko wa gutuma nguo arehe nguo icio kiroko kiu giothe akinengera thimu nake ni block uguo niguo ni blockire uguo nie ndabindiro ngithi na nguo kuria ndakirutagwo ngirara nacio kuu tugigietha mundu wa gustwara kiroko no nuraigua ni abrokete na ndirio message ni matri kana njure no ndireciria kana am I making a mistake kana ndige gu proceed no ndo kana yani ndina maundu maingi tondu duration ino ya gubanga hiki ni nyonete red flags nyingi muno. No we ndrenda ku disappoint andu no ndirenda ku disappoint ndirenda gukenia andu na kuria kongo-ini ne bathi ni guka ciroka ni mokite ona maraire Nairobi aingi he riu God shown me a sign tondu kuria twakomire ri muthenya ucio kwaraire gukiura na ruwi rukihura koguo thairia ndari nduto kwari na mai maingi muno mangiakuire nginya andu koguo ndiakirutirwo tondu ngugera ku na gutire mundu ngihota kugera mai-ini maya gugituika na githagathago kiingi muno na but these are ways of God showing me we gatagati haria waingira we haria we ingiria ti hega so ni ndagikuanirwo ona mai-ini ma ni arume na atumia makiguanira makijingiria ngari-ini but now ni almost thaa 8 niguo rathi kanitha-ini niguo ndirathi kanitha-ini tondu niguo mai mahana ta manyihanyiha na twathi kanitha-ini ndagikora everything is done andu ni macangire behind my back ni gwikitwo decoration yani the place is just awesome na uhiki wa kihanika ni ukwihita ni ngwihita ngiuga na tondu muthenya ni wakinya reke ndihite o rimwe kire kaina kine oria gugathi reke tuthi tukabambane na kuu mbere na riu haha ni reke ngwire ni ndamikire mihitwa iria ndamanicire because ngiuga for better for worse ri ni ndoi ona gwathi kwarunda na kuu ni ndikuma tondu ona ni nogire riu ndiroria atiri nguthie hike ninge nyume guku ninge njambie gwetha ungi kihiko gia gatatu ona andu matigukiona tari ni muru you get twaingira kihiko-ini
na ũhiki wathira twathire actually twathire honeymoon haha Thika na arĩ honeymoon ya mũthenya ũyũ tondũ mareke ngure twĩ honeymoon thimũ iria aciari ake mahũraga marenda mbeca tumahe mbeca cia kũinũka na cia gũkĩgũra indo gũkũ Nairobi magĩgĩcoka na kũrĩa na mind you twahotheirwo ngiri icio 5 onere mbaca cianyu ciarĩ na ngiri 5 tu ona nĩtwaikĩirio coin cia 40 mbaca yarĩ na coin cia 40 na he iheo kĩo kĩrĩa twagĩire kĩa goro mũno nĩ dufe dufe koguo nĩ ndatuĩkire frustrated tondũ nĩ ndonire this was not my dream wedding but rĩu what do I do? And you already in it. I'm already in it na nĩ mũthenya nĩ wathira so wacha tupambana ona twaikĩirio cuka warĩ na gĩko warĩ na ndoro mũno ũgathayo wega ũkoha kĩheo wega cuka wahana ndoro ũgaikio ta kĩheo ha nĩ twaingĩra kĩhiko-inĩ twathiĩ honeymoon Uzito nĩ ũkwamũkĩra we twathiĩ honeymoon gũtirĩ ũndũ twekire nĩkĩ nĩ tũkũmenyerana noguo ciugo icio nocio ndĩrerwo ngĩmũria rĩu na twĩ kĩhiko-inĩ ona tako twamenyerana na twĩ kĩhiko-inĩ nĩkĩ hena thĩna ũrĩkũ ndiũĩ niĩ ndĩroka kũmenya thĩna wake na nĩ twagianire mũthenya ũcio na tũgĩkoma na akiuganga tuma na mĩnoga yo hikianga kĩrĩu ũtukũ ũcio gĩthira ũguo na tũgĩkĩinũka the following day tondũ mbeca iria tũngĩikarire nacio gũkũ rĩ ngiri 5 rĩ aciari nĩ maikĩrio ũguo twarĩ hao nĩrĩ one night na twacoka nyũmba tũgagĩbange kũu kũngĩ twagĩcoka na mũthenya ũcio nĩ ndakĩiguire ũzito no nĩ ũzito I regret tondũ mũndũrũme ũyũ eka ũndũ ũtanauma ngoro-inĩ so nĩ weka migu vizuri you get tondũ nĩ ta ndamũpush ũndũ atekwendaga na kanda nĩ aikarire na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere ndĩragĩita kĩndũ ngĩrigwo atĩ kaĩ no nĩ rahota gũthigitha ngĩũria kanda ĩno kaĩ na thĩna gatwara hakuhĩ itha na gũtirĩ ũndũ ona nĩ nogire mahĩndĩ rĩu rĩ hau nĩho wanyumbũrĩire no wanyumbũrĩra rĩu already ndĩ kĩhiko-inĩ there is nothing I can do akĩnjĩra we nĩ atuĩkire aditwa kuoya sheria mkononi wĩtagwo kwĩgeithia nĩ ageithagia na akĩnjĩra nĩ ũndũ amenyerire na ndangĩhota gũtiga na nĩ ndamakire mũno nĩ ehikĩtie tũrĩte ehikĩtie nĩ ehikirie na akĩnjĩra nĩ kaũndũ arageria gũfight nako nyarageria gũfight nako no nĩ aremetwo na ambirie kwĩgeithia kĩrathi kĩa 7 koguo rĩu egeithĩtie mĩaka ĩno yothe athi na gwetha mũhiki a frustrated agoka akegeithia ona kwĩ ndĩ anjĩra egeithagia ta maita 7 a day kwanjarĩria under depression na niĩ nĩ ndaiguire ruo rũingĩ tondũ rĩu niĩ ndaumba kwa njũngũrĩe ndoka kwa njũngũmerie Itago out of a frying pan into the fire. Haya, another mistake. Kadeno ni chiwawa. Ndaigua magĩtwo chiwawa thaa ici. Wa kũigwo. Ahũra keyboard arĩ ho ngiri 15 ngũgĩrĩ. Na mwĩ Nairobi rĩ. Icio nĩ mbeca cigwĩka atĩa? Gũtirĩ. Nĩ atinde the whole week nyũmba. Akĩgariũrana no rĩrĩ agakoma na ti agwĩke. Rĩu ũkarigwo karĩ thĩna ũrĩkũ. Wega wake nĩ ũrĩkũ. Nona? Rĩu niĩ twauma rĩu hĩndĩ ĩno twoka kuma honeymoon nĩ twahostete kadenge yarĩ data yake na twĩka single. Ũguo na tũrageithania na tũreka atĩ na wasiwasi tondũ kanda ĩragĩkoma gĩtĩ. Kuo no ĩragerageria kũrĩma mũgũnda. Ũguo na no rakĩgĩki. Nĩ na ruo rũingĩ mũno tondũ ndarakĩ romance we nĩ amenyerete kũ hardcore you get. Nĩ ndambia kũrio kũrarĩ okay na tini muthuri na kwĩna arũme erĩ nyũmba kuna kuriwa nini niĩ ndarutire mbete hĩndĩ ĩmwe kwanja ona wiki ĩtathirĩte ngĩthiĩ kĩndĩti nĩ ndathi wathi date naũ ndacema na mũndũ twaragia nake ona itahikĩte rĩu tondũ ona no gũtirĩ ũndũ ndekire nĩ kũmeet twamitire taũni na hotel na kandeo nĩ anjĩkire shopping
na kanda ngarigwo atiri ketaramenya ketarona nginya njuiri ro thondeketwo no ni ndamihenetio na mbeca cia ni andumeire mbeca before my wedding ndimwirite uhiki turarugamirira no the funny thing wari uhiki wakwa oguo na ndathie na njuiri ya muhiki ri ni areciria ni kurugamirira arugamirira na ndarutire bete ngimeikia handbag tondu ndambia kuheo responsibility ndire wira ndingicoka wira immediately after the wedding ndire mbeca ngithika ndewe kinjikira shopping njega ndindo ndatiga rume igana eri nyumba na ndoka na shopping na ajuria ndaruta shopping ku ni ndamwirite ndathi ku meet na cousins ciakwa tondu aingi matiokire hiki ni meko requestete thie Germany na no gutire cousin ndacemanagia nao ni uyu na ngimwira ona shopping ri nio magurira na riu kande no ni ranjira atiri riu ni ndirenda gucera gwaku to kwaragia thimu riu ngarigwa atiri riu aracera kuyu ngai ndoi ndi muhiku riu nigetha ndimu put off damu riu nyumba utarihaga gucera atia abori he nyumba na mieri iri nigetha ukione gwa gucera ngwisi uguo riu kanda erutire yake igwere he nyumba na tuciacokire ukaria nake ringi bara ya ingira nyumba one thing ni gukomania ndarenda muone kimwe nda complain ni haro manga huru na wira ngamuragira athuri aria ange megukunja magietha no we wi guku we no utindire toro na guti undu ureka na gutiri undu ureka ndume ogethe ta athuri ange na uma gutinda akierera na gukunja acoke oke hwaini akurie kurari oki muona na mieri 3 after tweka uhiki kukingira corona niho yaingirire yaingira agitwira akinjira njoe mwana wakwa tuinuke gwitu gicagi tondu riu ri egutufindi naki na ndenda kunoga na ndari kindu riu nona ngioya mwana wakwa tugeinuka nake gwitu Murang'a atumio aria mainire gicae marakuona ku maranyona ku no riu ndirageria ngamera kuria Nairobi ti kwega nikio twainuka gu wana reason gutanekwo na ugicoka ugikirwo lockdown na toikara ku hindi mwe kanda ni yahurire kinjira irwarite muno athiete gucera kwa ratake akirwarira ku ndauru muno no menye lockdown ndinjikire ndabidiro kuo ni rori ya mirigo ta murigo nigetha ngire tondu icio ni ciagikiraga no ngari cingistia gikira nigetha hote gugira Nairobi thie ngamwone na ngikua shopping nyingi muno cigathi kuhera ngitiga mwana gicagi ndacoka ngikora kandona ngani handu yathire kiheo irio ni gutura nyumba ate kuruta wira na ndararia ikiria na mukoroko muingi niguo riu aria mari gwake ari gwakwa manjirire ngikora ona ndari na uru riu ni ndaturago muno tondu ni ni thuire arize man I really hate arize man tondu ni ndi mundu mwirutiri wira ngimuria mama as a man ona ndungiumagara othi ukarute wira wikaraga nyumba tu kwanja hindi oete TV kiria kinene kia kanitha ki nyumba nikio aturaga ona no utindire ukiona TV na guku ti ati gutire na mawira kwina cibarua ona kanitha ni urakona ndukiaria na pastor yage kuhe gibarua ta mundu wa moko kanda ya hura hanini kana muno na hindi yo nyumite Murang'a maguka kumuona ati ni murwaru na ni anumire ciugo nditu muno akinjiraga ni ndi marine spirit ndumetwo kuma iria-ini nyunuhe arume rakinjuria ndigaritie arume igana guthukia miturire ya arume ni arunumire muno na bara na ngihurira nyina muthenya ucio ngimwira ni riu mwanake waku ni ahuraga muno na riu ni ndaigua muthi ni ngukwira tondu riu it's getting out of hand nyina njerie ndingigwitikia he mwana wakwa thimu njigue uria nake kuga tondu ndangikuhura uguo hatari gitumi ahe nyina make koroga kiruga makoroga ri na kungi makaria githweri ngeigua mwira ara aturaga njiraga njethe wira na nie ndi wira arenda njethe wira uri kungi nyina akimwira ndakwirire wethe mukabira wa kwanyu mukabira uria kuiganira no irio cianda no ndamuiguire no ndwanjiguire akimwira riu nona gikuyu ni kiambia ukwagagia ni ndakwirite ndeto cia gikuyu kwanja ri mwana ucio ramuhikirie nake no ambirio kimuria ni wao no cio amuciarithitie ni kimekanire riu nie miario ni andurire tondu dia expectaga muciari arie kiundu ta kiu na
Kanda yare ngathi mungi mwira nie ndiko expectaga mamu wanyu ari na akithi na mbere na kunuma akinjitaga takataka uma nyumba yakwa riu ngiona it's too much na no igua ni mieri riu turorete almost mweri wa gatano ngikunja indo ciakwa na ngithi ngiamua guthi Githurai kwa my sister na ngithi ngiona wira na twatigana hindi ya covid ni thirire kana covid iri okuo no riu ni gutigire gukorwo na restrictions nyingi kwina twira ngiona wira wa nduka Ngomongo na ngiambia kuruta wira nie na ni twatiganire itena ria mieri 6 nginya hindi imwe tondu ndakuite tukuo tunini ri ngiona njokere nguo ciakwa na tondu ndamuhuragira akanjira gutiri kindu kuruta nyumba eno ri ngiona hurire mutungatiri ura watunyitithanirie ndiki open up ngimu open up ngimura this has been going on akinjira actually I was expecting your call ni ngoretwo ngi expect call yaku kuma waingira kihiko-ini ngwicire ni mamu akinjira I have been expecting your call kuma rira waingirie kihiko-ini njigua ore murathie na mbere because ni ndamenyaga all was not well no ni kuria utahingukite ngimwira ni ona ni ndathire ndina mieri 6 ni kuma ndathie na riu ri kanda ni ngoretwo ngimira ni ndirenda kuruta nguo na akarega akinjira goro ndakwira ndari akwira ni ahingiirwo nyumba ona ndiwe kuria ikaraga no ukarucio kanitha ukerucio kanitha kiroko nake ndikumwira ni ugoka ni ngumuhurira thimu tugacemania nake kanitha riu ngimenye what is happening twacemania kanitha the following day na mwanake riu after mieri 6 gutigana tutari tuonana na tuikari othe ni pastor na twariria kinjuria what is happening na ndamutariria uria nginya ngoretwo ngihurwo ki ajira Susan ni ndiroi muthuri guo uria ndimumenyete thaa ici na ni decision yothe ukumake haha no to respect I will support tondu ni ndie ndona mundurume augire ndie ndona mundurume tuhu toyo akinjira okire haha agikora mujengo uyu wa kanitha ugithi na mbere akinjira ndimuhe wira na ngimuhe wira ni undu wa tha ndamenya ni hindi ahika ona ndaranjira ni mwathire gicagi ona ngimuhe wira na ni akoretwo akinjitia mbeca akinjira family yake ni irararira kumbe mwi gicagi na ngimuhe wira ngimwira rucio roke kiroko gia thaa 2 uke uruta wira ta mundu wa moko ngurihe magana maigana matandatu a day ati kanda yokire thaa 5 inyuite thuti aikitie moko miukoraga ya pastor unaona hii mjengo ikienda aje riu pastor akinjira ni amakire muno akiona ona ndangiteithika na akinjira nie nginya hau akimwira nie ndurahikagiria muiretu uyu uramuhikagia mutumia waku na ni ndakuririo ukinjira no kumuhota na ni ukumuhota na kana kau na riu nie ndikwenda gukwira ni nguhota ringi na actually ona kanitha wakwa kuma umuthi ona gwacoka korona yathira wambe wikare thi ndikwenda ndukana hutio na sound system kanitha eno kana kuhura keyboard riu amwikaga guo nigetha atuike responsible ethe wira ungi unaona kada yarugamio kanitha na erwa thia ndutire indo na pastor ari hathiri ura wari ho wa nyumba akimurihira thire na ngithi ngihinguriro murango na ngiruta indo ciako na kande kiro ithame riu anyitana na muhunjio ngi wa ikara gitengera riu ucio niwe wa muigwirire itha akimurihira ngari imukuire indo ici muthamire kuma Embakasi mutware gitengera amwethera kanyumba ka mabati ndathie ndarigwa ati ndatiga kande yo ihana atia Ngai sometimes it's not good to leave a man at his lowest ngiuga kabaingi acoka ona go tutina gicovi icio iciri umuteithiririe ti wega kumutiga at his lowest na ndacoka twathio igara kanyumba ka mabati kana ngungunire kengwire twakarigu ni ngungunire twari athina muno no riu rita riri pastor ni oratuteithia kutuhe irio pastor ungi riu ungi kuria ni ngato riu oka kuri ungi uria watwikire riu mentor wito na mwira nginya ndeto cia kwigeithia na amwira ni ekumwalk journey ya kuheal from kiundu giki na hau gacagaca-ini noho ndagiririe nda tondu ni akitwarago gathabari ga gwika ati ga kutiga gukigeithia kunyonga man cave na ndagia nda na mathina maingi ma kumugia ndarenda riu tondu ni ndagia nda riu
ndauga na tondu ni ndenda akihiko ri reke tugeikare ta brother na sister ni ngumiriria kimwana iki giakwa ni ndakigirite riu corona ni ya thira riu ni oka ndinanda ya mieri 2 na twamuingiria thukuru Gitengera riu aciari ake nginya thukuru uria toingiria mwana maroria nginya ni wa mbeca cigana yani mahana riu ni matake control ya kihiko gitu ni marenda kumenya turari atia turaikara atia nyumba ni ya mbeca cigana tondu musara uyu a receivaga wa 15,000 ri twagayanaga nao nona ona ko mwathika ndeno jo no 15,000 riu guku ndandikitwo wira ni muhunjia uratuteithia riu ona thaa ici ndari kindu gia kuhema no ne akinyire handu akiona wira riu nigetha riu aciari mambie kumu control tiga guikara nyumba ya mbeca ici tiga kurihira mwana ni onire kanitha wa South Africans we town na au niho mathina mambiriirie tondu ni nginya ngithi guciara ngugi ona ndiwiciria ni ndari nguo ndegurire ciakwa na ngahitha kwa mundu no ri gathabari gaka kaihuri ni tutiaragia ni ndakua ihu mieri 9 tutekwaria na muri ukumwe twi nyumba imwe na ndaranjariria tutiri undu tungiikara thi twaranirie o mundu na maisha make nona twakinya ndakinya ndamieri 8 ri twacongoira na hani tondu kwari Valentine na niendaga kuma nyumba na ndiraigua muhiki akimuhurira riu ngimwira nie kuri urathire tondu wanjira urathi kugira TV tuguthie nawe riu hau niho bara yaumire na akiuga akionyita mwana wakwa riu kimwana giki ahikia nakio agigeikania tondu aikarire gitiini agigeikania akiguthithia nda to riu ndi muritu na I'm very pregnant agiikara tuikare agitwira tuikare hau atufundithie discipline tondu ni arona tutiri na discipline aratwira uguo na mwana I'll teach you discipline tondu ndirona mutiri discipline na ni ahurire nginya kundu aningithagia wardrobe tondu twaikaraga bed sitter na ni mwafundithirio discipline riu ti bare arakihura mbere ya mwana ndarakifundithia mwana discipline na kumuonia uria arakihura nyina na nie ni ndaumire acomoka uma ona nyitete twari na TV yari atene etagwo Philips iria yahanaga yari gistadi tagia computer anyitete kinyamu kiu nikio ndakuninga nakio then agicoka agikirekania kiuma nja na agithie athi ni agikoranie ni ndirebanga kuma akinjira ndigatige indo ciakwa ndigatige kindu gia kuona kimwe riu ngikiambia kuohora akinjira nginya curtain to ciari ciakwa cia dirisha ndiciohorethie nacio uria thia kuohora buruti ka spring akaruga tondu yari iria ya macuma gakimugutha ai ndarutirwo iguru na makofi akinjiraga ndamugutha intentionally na muiretu ungi niwe wachipire inetagwo Miri tondu ndamwirite ti kwega ari jirani ayuka akindeithura tukioya indo ciakwa na tugithi gwake na mwana wakwa tukirara kuu my mama akindumira fare ngicoka gwitu riu ndi heavily pregnant ngithi ngiikara mucii ta wiki ta 2 kandekirehe ikiuga riu mathi nie ni njui ni ndirahitirie kiki ana no mwiri my mom ati ni ageithagia arera athuri hau ngirite ndimwirore no nie riu ni nogete tondu na mundu me oni ari njuraga tondu ni anjiraga ni reke ngwire okorwo wicire ni nditigirite njera nditigirite njera na nie no ngwike kiundu family yaku iture injethaga okaria na athuri ri nie ni nderite athuri ni ndirenda gucoka nie ni ndiraigua I've had enough no my mother akinjira muhe chance ingi no angikana kuhutia ithu ona ni ithu tukamunyiti ni ugucoka ndacoka ndeto icio rahe ciake mariu Ngai ndacoka uningi uthire riu ningi riu ndathie riu ningi riu ndacoka ri riu twambania ndi hakuhi kugia mwana ngugi ndire nguo ndire ona ki ndigetie some few weeks ngie mwana ndari aragura ona ki riu twambia gucongo riu ngiuma gwitu ni ndaumite na tubesha tunini koguo ni ndagurire nguo na ngicihithia kwa murato uyu wakwa riu uyu wandeithurire ngimwira acige ku nigetha mundurume uyu agure nguo ndakone ta ndina nguo cia mwana
Kada no riu turorania nguo riu ngatura ngimwiraga riu tukaciara mwana atia atari nguo na ndari onaki riu out of kumuria guo akinjira ndiramuhe pressure bara ringi ona ndininite ona wiki ngima kuma ndauma gwitu riu ningi bara kwanja ndari na thimu yari tablet akimioya akimigi goithia thi na akimikinyanga tondu ndamwirite na ithe my mother ndarakwirire wacoka ndukana hure ringi reke hurire my mom kuoya thimu kuhurira my mom yaguthirwo matu-ini na akigoithia thi na akimikinyanga ndatigwo itari thimu na ndiguthie tondu riu ni nogire I'm about to give birth na thabari ici gutinda ngithie ngicoka okay thutha woguo ni acokirie akigura tuindo tunini twa kugia mwana twa mwana na nie ni ndamwirire ngimwira ni ona ingikana nyito ni ruo tondu no akithukiria thimu yakwa ona ndire means cia gukwira nie ndukamenya ungikana kora itari nyumba ukamenya ndi thibita na ni mandagi ndanyito ni ruo nie ndiamwirire tondu kina gya kimwira ndina gya kumwira uguo ndathire thibitari na ngituika admitted oka erago ni majirani tumonire akua indo koguo no korwo thibitari ndio mind you kindu ekundigire gya kura so I'm very hungry ndatinda muthenya mugima itarite haya guku by the time ndiraheo gitanda thibitari already irio cia thibitari ni iheanirwo no na riu ndikurite raji na the whole night dinaria uguo kakunyona kindu thaa 3 ngimura nie dinaria raji na ndire kindu ndite ona thaa ici koguo rucio karoka tene undehere irio ciako cia kuri na tukiagiri na agithie ngigia mwana that day thaa 5 cia tuku na ruo ruingi na gukorwo itari na hinya ni gukorwo ndiarite kindu kiroko gwakia ucuru ku aheanago kindu thaa 3 no andu ni metikagirio kuona andu kiroko gya tene riu ngimwira uroke tene tondu nie ona ndiwe mwana ndaciare kuongaki na ndirakwira ndaraire ndi mugutu nie nginya guthi kioro ndathia ndinyitiriire ruthingo rwa thibitari tondu I'm very weak ndacia kuono kiroko cia kinyari agiuka andu magiuka kuono ndari aroka ngimuhurira thimu ya mbere ndiroyo ya keri kaugire thimu ndetha thibitari ni andu ndetia thimu guku thibitari ro ndirarigwatirika guthiri ati riu ngetha thibitari mutumia wari jirani yakwa ucio twahetwo gitanda nake ngimwetia thimu ngimuhurira thimu ya mbere ndohire ya keri oire ngugi ena matoro ngai kwani asubuhi ilifika ngimuria yani ona nduri urokira ni ngirenga thimu ni machungu agigiuka agwicirio kiriria kiharirie henya agiuka mareke ngothekie na kana ngwikumakie okire atari onaki arungi uguo ati oka kunjuria ka ndina kindu ndimuhe athia kandugire ndehere oka kunjuria oka kugira mbeca iria ndinacio ndimuhe athia kathondekere cai nie mandambirie kurira na ni mbere ya andu thibitari hindi yo nginya ore ndiraigua mamwiri ndambirie kurira ngimuria ni uraregete kundwara gwitu ngahire mwana gwitu ni okorwo ni mo mateso ma uramari uramenya gukutukiria urenda kunjira ona ngihurire murata umwire mutumia wakwa ni aciarire ngombera 200 ni angikumire anyway ngiona ni ndirahera 500 ndari na mungi muhe na ngimwira ni angurire cai mukawa-ini tondu nie ndigukorwo ndina hinya by the time arathie ati aruge noke na tika ka distance kanini akingurira cai na kindehera cabaci so I took na ngirwo muthenya ucio niguo go discharge because I didn't have any complications na ngikimwira ni tuku discharge by the 7 uguo ukena raji na ukiokinjoyaga na ni agiukire na agiuka na raji no funny enough ona ngari ya kuma thibitari no ni mwirihiri na tugigithi nyumba mathina after mathina tondu nginya aumaga nyumba kiroko agatiga itari ona gya kuria na ndimuciire na ariuko hwaini rimwe akaruga sapa aruga sapa gwakorwo heke kaundu karahanikire ngi gasi ni rahiukirie ndekunjira we kuma kama kawaida na irio ni irathire nie ngithiru gwakia gasi wakora hatiri ngitherukia na ari kamucerere irathirire na ndananjira uguo na ni kuri kindu witao post depression I was postnatal depression I was already in that na he's not understanding riu wa dina to maundu turi areka na ngaragu ni akuhutithirie so I used to cry so much
I used to cry so much. No, by the grace of God, nindagitoborire the depression, duration na ngicokereria mi. Na hindi no kimwana no kirathie thukuru, riu haria mwana wakwa akinyire mieri eriri akiya kurihira uyu munene thukuru. Na kimwana gikara ta wiki igiri mucii. Ndamuria akinjira aciari ake maragwire thukuru ira mwana ucio arathomera ni so expensive. Ati na mind you Gitengera, that was the cheapest school. Ndahurira my mom ndamuhe karugano kauri akinjira Githurai-ini kuri thukuru cia raithi muno ko tangithi Githurai tondu Gitengera the cheapest school iria twamurihagira yari 3,000 Githurai-ini ukona nginya cia 25 to gwitu thukuru tuingi muno. Akinjira ndumutware gwa sister yaku tondu okorwo ndarakenda kumuthomithia muragiikara nake wake mwana aragiikara na inyuĩ wake mutware kwi your sister umwethere gathukuru ona ingihave for gwika atia kumurihagira ona wakiremo. Riu nie ndaumire Gitengera na uyu mwana mukuru na riu kana gaka mieri eri ngioka kwa my sister Githurai wethera mwana thukuru na ngimwethera thukuru na ngimuingiria thukuru ngiciria njoke riu tondu ni ndagitiga mwana acetu nikora kanda ni yahamire ni yahamire na indo ciakwa cikiigwo thito. Indo kitanda kia mwana kiria komagira kiari giakwa koguo nginya kio ni atigire iga thito ngasi yari yakwa ndokire nginyita kiria giakwa ngiendia nigetha nani nyone mbeca cia ukuithia mabagi maya ma nguo Mambe coke kongoi. Jambe njoke riu ngucoka Githurai ure mwana wakwa ndamuingiria thukuru. Ngicoka riu Githurai ndendia gitanda na ngasi ndacoka Githurai na nie ndiu ikanda kuria yahamira. Ndathi Ngai mwega ri ndona kawira ga guthomithia na thukuru kario adjacent kuria sister yakwa ikaraga na ni manjitikiria thi wongithie mwana thi ukarore mwana nuona ndambia guthomithia na hindi yo duration ino yothe tutitwaraniria na kando na ndiu kuria yathire na nie ndie ndambutha kumuhurira ngiciria ndimwethere wira o tutari hamwe hindi yo tutiganite we ona ndiu kuria ikaraga ngiona muhunjia wahunjagia wa Naikuru muhunjia munene njitikiria ndikamugweteritwa ngimutumira message ngimwira I wish no he my husband wira a serve under you akinjuria ngienda ndimurihe mbeca cigana na tugikimwira the amount of money to after riu ni ndambie kuhurira nginya muthuri ka ngimuria kana ingimuonera wira no ende no ona ndeke no ndiramuhurira na ndiu kuria ikaraga na akinjira no ende wira na hau niho wanjirie kuria ikaraga akinjira kunja weekend tuonge na twahana ta twambia gucoka no kaundu ona njikite maya mothe na ndamwethera wira no na wira Naikuru riu hau niho twathiirire Naikuru na nikuo uri tha ici tondu nikuo oneire wira wa kanitha na akiriho mucara mwega muno na riu nie ona tutiacovire icio iria twari nacio tondu muhunjia twira Baisad ni ndenda gukamu introduce kanitha ri riu twacokirio na nie ndauma Githurai auma Utawara aikara Utawara twacemania Naikuru uguo na tutinaririria maundu maria mahanikire kana uria twa separatete na twambia guikara aikarire mieri iyo itatu Naikuru uguo niguo kihiko gia anga twaikaririo mieri itatu kihiko giathirire Naikuru mieri ino itatu ri mucara uyu arariho ri aciari mahura makauga anga gacau anga ni karwaru anga riu hindi yo ni njira cia gwitia mbeca na maragathondeka kaundu kau ni tondu ni erite aciari ni ndakaraga ni uria matwitagia mbeca muno because they were depending on us so much. Higo ciothe no mbeca nginya matirenda gututiga twi yake riu ni amerire ni complainaga muno koguo riu metagia njira mbeca na njira tucira anga ng'ombe iria twamuhete kio hiki ni ndwaru anga ni renda agatuma mbeca riu nie ngutigo mbeca ciathira mwisho wa mweri ngutigo riu ni ndirafidi nyumba ndiramafidi na my due ndire wira ngumafidi atia Facebook nie ndateithio ni andu a Facebook na nie I don't know the grace that I carried tondu ndoyaga thimu na ni yake yakwa ni afunjire ndie ndagia thimu ringi na niwe muhei actually he never
ndamaidaga kana nguoya njarie na mundurume iyo ndiari ucio ndwari thina wake tondu ona kwi hindi anjirite nwana broti ino tuikaraga ihuire arume ndimandite sex akinjira ungikorwo no sex urenda thio kiringariga murango ukiuragia no urenda so he never cared ukimanengere ndimahe buri thio kiringariga ukiuragia no kwenda koguo ni anjaragiria ciugo vabo muno na riu ona rita riria kihe thimu njethe mbeca ri arahe atekwenda gukia kana mundu ngwichat na mundurume ahe kana ngumagana na kuthie nyoneke mundu bora arie bora ni akora nyumba kwina irio ona rimwe ni anjira ciuchukue simu uongea na wale mabesti wako makuikiria kanyamu riu nani ni otora ndakuite Grace tondu ni ndanetia mbeca ngetia nginya sifo wagu na ndio ni sifo sifo niwe wanjira na tondu reto ndona reto kuria gatatu ndikamwaroi kangui gicoka kuria ni sifo wagu na ni akindeithirie ona he mutangathi wa Inoro anandumira mbeca na ndamutumire message ma innocently ona itoi kana none na akinjikiria mbeca mundu ria ndasportaga uyu niwe ngutumira ka message umuthi tamaka ni andeithagia twage survive twagikara muturia wa gusurvive ginya hindi imwe kanda ya ndigira thimu no ne ndabitie ku notice to behavior weird nyabetie gucenjia riu muthenya ucio ndigira thimu ngiaria na andu akwa ngitie mbeca niho ndakorire muhiki amuchatiria akamwira charger yangu charger yake ni irahire amutumire mbeca cia charger 5 na ngwiciria ni amutumire tondu the other message that followed yari yakuga thank you na rita riri riothe ndiroha mwana wakwa matangari na maratathi ma naironi njagite nginya diaper tondu aranjira ndari ona kinoni arafondi mbeca cia gutumira muhiki akagure charger riu mucoka murikiriria atia riu kihiko gigwe na kwanja hindi o mareta na my love riu kihiko ore kiarikirire ri hwaini ucio kanda ni ndamuririe na anjirire ndeto ciothe hadharani akinjira ni ngoro yakwa ndiri kuriwe I was deceived that wikire deceived ni uthaka waku no ni ndikwendete na riu ona ni decided ni ndirahikia muhiki ucio etagwo Lucy na magikihikania na riu kande ibanga thabari ona ngimukunjira nguo na cia guthie gutwara muhiki kwa aciari ite ni aciari mathia kukiona na nyina niwe wahurire thimu akinjira riu kihiko giki ni giathira na witikirie mwanake wakwa athie kuria kuona thayu maundu maingi na akinjira ndukorage kimwana giakwa tondu gikuyu niguo mwikaga na ni ngirakara ngimura turagaga no ti andu matari kindu ndari ona gikuo giake gitingi ni faidi na riu kihiko gigithira ugo na makihurira aciari akwa na ndaingira kung'ang'ana-ini ni ng'ang'anite muno ithe ici niki wikaga ni njigite wira wa sirio kawira kanini uria mwena wa Naikuru niko ndutaga fona na no ni ndathomeire wira wa kitari afterwards na ni nduta mawira macio ma outside catering ngetwo ciebarua riu ri thaici no wende kuhika hindi ingi kai kando wenda andu a kanitha kaba riu ona ingiona murebi ukimurebi kiego guo ri mundu wa keyboard ndungenda uhoro wake okay for now ni kindu ndina kio kingi ni fear especially maida mara turaikara ri arume bear me witness arume ni magite muno kuruta wira koguo ni urakora mundurume ore uracemania nake arenda kumenya kiria wina kio amenye kana no uhote kumuiga riu kihiko thaici ni kirahana ta kira no ngitugana mundu serious ndungibaidi kugeria no riu nonga mundu kwithitie kana officially divorced because on and officially divorced divorce yako irathirire last month koguo no ndunganire na mundu officially divorced kana mundu wanakuithia tutikagiana tondu God is faithful no ukurikiriria wega tuhe namba yaku ya thimu ndungenda gukinyira ngiukinya na njira ya atia namba yakwa ni 0711 409 609 na Facebook day taga Princess Suka Mwaro, TikTok day taga Suzy 2544
na Instagram no Princess Suka Mwaro. Yeah. Thank you very much. Thank you. Asante. Oh yes, guko negwa Fine Rad Properties Limited. Haratora ko introduce ra project ijiretagwo Genesis Phase 2. Tugacokeria ngatho ara maranyitanire hamwe na ithuini wa Genesis Phase 1. Riu kirorera wone Genesis Phase 2 ni ukite. Turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100. Kwina farafara, kwina mai na kwina thitima. Broti cicieko. Broti cici mwena wa Kiharo guku kwa Mheshimiwa Ndendenyoro. Na ngoraga iwe kwa Mheshimiwa Ndendenyoro menye kwina fara, kwina mai ma kurima, kwina thitima ona kwina neighbors guku. We hau na itanya riaku ni ku invest. We hau na itanya riaku ni kwigera na ngundu. Fine Rad Properties Limited marakwa ni hidi riaku ria wigire Genesis Phase 2. Broti ni semu igana 50 by 100 once again. Orenderio ciringi 650. Horathi muroreu 0768 88 9923. Tondu Fine Rad Properties Limited eno ni kambuni ya gukwenderia mugunda, gukunengera taito, mugunda mukuru, mugunda wi handu hega, onawe waikara wi mukenu. Thank you very much. Thank you murari wakwa ngoretwo ngikumenyithia horo wigie heat pump ati mundu wothe ndagukorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina Martin na Martin no ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehe mwene urenda gwikira heat pump ni agietwo ni bill ya mai na ya thitima ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu andu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire agena need ya gwikira heat pump na gukimuthondekera bombo uria ndakwiraga nigetha agena pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption ugu ndetha kwa mundu wothe uraturira aikorwo gwaku ni urenda mai maku ma gwithamba makorogwo ni mahiu mai maku ma kitchen mako yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo iconsume thitima nyingi solution yaku ni heat pump ino riu guko tuka installation yes tuka installation so ni hende twakinya murigo ni guo cio Nyo kumerigo mina maundu maingi product ni weyo I think that's the right word product ni weyo riu tuguthie twarikia weka installation ni tukumonia na ni njue ni tukugia na very good review uguo ni kuga atiriri uyu mathina ma kurihaga thitima na kirathi ke iguru ni mathira 75% of his bill of her bill or his bill mai gwake mari korogo me mahiu all the time tondu orenda kureta ni na intelligence control na smart control ntugithi tukone uria gukiruta wira uyu murori wakwa turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump nero niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekira ha tondu wari ni challenge na ni maundu ni moka mena challenges no ithu tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamakene ko ndari ndabangite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na niro ni kindu very smart na gikarite na tugagikira professionally na umuthi marethamba na mai mahiu umuthi ugu ni kugatirire mwiroreri ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima iko rirathiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ugu ni kuone ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthamba indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno that is it no donge client I think arari na challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem riu pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe riu ugu ni kugatiriri uyu horo igi mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muico no akinya muthia no gutire hindi ngiagatira horo wa mai haya njuri atiriri kiuri kigigwenda kuri ni atiriri riu mai mayari me connected gwi sink ciothe cia nyumba eno shower ciake ciothe sink ciake ciothe nginya kitchen ni mai mahiu na ni reduce ithu kindu haria tonda kuigwa ni ku reduce cost no ere bathi kwezi tondu mando magira ka message icio ingi nwe ndwari ho tugikira ino wi horu tugikira ndamiona no amiona ekondomira bill yake ya last month na mwisho wa mwezi akandumira nega ciana yes ugu ni kwa heat pump tadu institution ta thukuru mukawa yani radi mathibitari mangiamba gukorwo makitomenye mbeca nyingi muno ciko cikihuthika hari kindu gitagwo thitima
thitima na maingĩ na thitima nyingĩ hũthĩkaga kũhiũhia maĩ. Uguo nĩ kuga nĩ atĩ mathĩna macio nĩ moka mathirĩte. Yes. Mũndũ angĩenda mũmwĩkĩre heat pump ũngĩka atĩa? Kwa mũhiano hena customer ũngĩ tarĩ gũkũ thaici tũgũkũ mwena wa gwĩtagwo atĩa Mombasa Road. Yes. Mũndũ rĩngĩ ũngĩka atĩa nĩgetha mũkorwo mũkĩmwĩkĩra heat pump? No kwaya nĩgetha tũmenye na showers cigana ciake nĩgetha tũkĩmũguide accordingly tondũ rĩu no toyo ekĩrĩte a very nice one at 200 ndĩrenda gũtinda agĩkĩra ya 300 and this is more than sufficient for this client. So tũrĩa shower ciaku nĩ cigana tũkũhe bei tũke tu install na wena no ũrĩa tũwagĩa na challenge nyingĩ nginya kũmũthondekera plumbing system yake korwo njega tatuaga ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga gũkorwo install the heat pump nĩgetha ndũkanatwĩre ndĩraruta wĩra ingĩgĩa challenge especially ingĩgĩa challenge ũngĩthiĩ na mbere na kũmĩhũthĩra niĩ ngwĩraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed but in case of physical damage kana taru ni na kĩndũ gĩtagwo magnesium which lifestyle ya 12 years but ikituka 40 before then we have the spare parts and we do repair. Yes. Mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra gĩkorwo hau ũguo no wende ku reduce mũhũthĩre wa thitima gwaku agĩkorwo kũu no wende gũkorwo atĩ wĩna maĩ mahiũ kũndũ guothe agĩkorwo hau ũguo no wende gwĩkĩra heat pump mũndũ angĩmũkinya na njĩra ihana atĩa? Atũhũragĩra namba cia thimũ 0722 470 588 o rĩngĩ 0722 470 588 uge nĩ ronire mũtũngi wa ũkorwo tũkĩhiũhia maĩ naguo nĩgetha gwaku mathĩna ma thitima ũkorwo kĩrĩha mbiru ya igũrũ ũkorwo thirĩte na to ũguo ona hĩndĩ gũtarĩ mũtũngi ũigaga maĩ me mahiũ throughout. Tarĩu ndamwĩra ũmũthĩ methamba na maĩ marĩa megwĩthamba namo matige maka nĩ degree cigana makamokora me degree cio rũciũ. Yes. It is as easy as we are explaining. Yes. Thank you very much. Take advantage of the season or take advantage of the mutu. Ndĩmere kaũndũ kage kamwe. Mũtũngi kũhiũhia maĩ tarĩ gũkũ kwa mũndũ ũyũ. Kũhiũhia maĩ marĩa mekũhota methambe naguo. Nĩ ta mũndũ ũmwe angĩingĩra shower ĩmwe ethambe nayo. Yes. So takuga rĩ shower ici ingĩ ciothe citirĩ hũthĩkage. Rĩu mwaki ũrĩa marĩ hũthagĩra nĩ wa shower ĩmwe. Marĩ na shower inya. Yes. Ũcio mwaki ũcio nĩ save mwaki. Mbeca icio thiĩ ũgeke ũndũ ũngĩ nacio. Thank you so much Martin. Arĩmi na Martin imwe tukena mbeo ya thimũ nĩgetha nawe tũgwĩkĩre system ĩno nĩgetha maĩ gwaku maikaraga me mahiũ reduce mũhũthĩre wa thitima. Tũraiga ũrĩa tũngĩhota ku reduce any coin na njĩra yothe tũngĩhota gwĩka. Take advantage of the season. Ĩno nĩ heat pump tũgwĩkĩre gwaku maũndũ maku makorwo me mega. Ĩyo namba ya thimũ hũra hau ũguo tũkũbange ona wĩikare wĩ sawa. Thank you very much. Thank you twena CEO wa Marvel. Yes Mr. Ian. Yes. Uri kuo wega? Ndiri kuo wega nie. No ngare. Ni ndi na uru. Guko to guthikire ndirathikirie andu makihe uhoro. Mundu keithie mwirori haria. Ni ndakugeithia mwiroreri wa TV no ya Ngũgĩ wa Karanja. Otoria munjui njitagwo Ian Muciri. Na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Hill Safaris. Na ni ngwenda nguririkania wewe wi hau. Na ni urenda gutwara family yaku kana mwendwa waku kana ciana kana murata ungikorwo wi hau ni urenda gutwara andu acio ndagweta hau thabarĩ niguo mukene no hote gutuhurira thimu na tugubangire thabarĩ iyo. Ni kwa andu marenda guthii ni murona andu makienda guthii maita muno ritariri kihinda-ini giki ni undu wa ni gukoragwo na kindu gitagwo the Great Wildebeest Migration ikoragwo kuria Masai Mara na ni hindi ranji in fact wildebeests, the first group of wildebeests ni hindi cirakirire hamwe na zebras. Koguo gitirifu-ini giki you can take advantage of the season muthie mweyonere wildebeests cigikira the Mara River which is said to be one among the 8 wonders of the world. Ni kukugia andu mendaga guthie muno andu bado ni mendaga guthie thi cia nanja tariu Dubai ria kurari na haro andu matirathiaga muno no riu ni kurahingukire. Koguo ungikorwo wi hau na ni urenda guthie bururi wa Dubai ni kuhinguku riu no uthie no tugutware Singapore no tugutware Malaysia no tugutware Turkey no tugutware Morocco na bado ni turatwara nginya andu kuria US kwirorera World Cup. Okay. So mifango yothe ni marabanga maundu mau mothe ni turabanga. Lipa mdogo mdogo ethiaga atia? Lipa mdogo mdogo kiria ethiaga ni riri tariu no tugwikire ithabu tuge tariu Masai Mara twina package cirauma kumagia 25
kinyagia 100 na twagwikira ithabu tuge urenda gutwara family yaku na muri andu ta 6 kana 5 twagwikira ithabu one ciuka tari eke tuhuri ithabu riu ria 25 times 5 tuge maybe it's around 75,000 na ukorwo maybe hindi yo ndukiri na mbeca icio ciothe hamwe no ni wina wendi wa gutwara family yaku thabari iyo koguo ni twiraga mundu tuge maybe you want to go there in the next 2 or 3 months tuka divide mbeca icio maita matatu tukauga mweri uyu wi ogoro ni 75 tuguci divide let's say by 5 times etiguo koguo o mweri ugatwikiria 15 so by the time urakinya mweri wa gatano wi ugakora ka bill kau ni ukiriete na gatina kugumira muno so that is under Msafiri wallet lipa mdogo mdogo na bado we also do that for even for the larger packages tari ucia guthima bururi manager kana mukoro maybe you are nikiama mwinakio tari ni tutwaraga ciama cia atumia muno wakora maybe you have a group of maybe let's say 20 na tando atumia riu akema ni aria mathiaga o mathie kiama maybe makaruta 2,000 uguo we also accommodate that mukariha kahora in namba yanyu ya thimu mundu angenda kumukinyira ko nenda guthie handu bururi-ini Mombatha guthie Masai Mara kana kundu guthie ungenda gucera namba yanyu ya thimu namba itu ya thimu ni 0718840063 you can either send us a normal text message you can also call us or you send us a message on WhatsApp and we are going to plan everything for you in social media handles social media handles ito ni Mavo Hill Safaris kuria TikTok, Facebook ona kuria wetagwo X turi okuo so thank you very much ucio niwe CEO of Mavo Hill Safaris banga thabari yaku ya guthie kuria guthie na maundu mothe ni megukome mega thank you very much thank you asante thank you